Lynn was a devil. Kumbe, she's actually more holier than you. You should just go down back to your hellhole. Mbica ĩno ya mĩario ya ũrathoni netangĩtamũkĩka kĩng'ang'a-inĩ iria ĩrario nĩ mwana ũyũ nĩwe tuthũrĩte mĩario na gũtiga aingĩ magegearĩte. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩega gĩa Uturika na Uhaguku wa mitugo ũrĩa ciana nyingĩ ciĩingĩrĩirie kũgerera nenda cia ukinyaniria. Get this nigga famous. Just get him famous like I did. And like you guys, he's not really gay. Mĩario ĩno ya mwana ũyũ ona ĩkĩonania Uturika mũingĩ na ũrathoni. Hihi thina ũyũ nĩ wa mwana kana nĩ wa mũciari. Nĩ kũmenya atĩ ndakwenda rĩ nĩ gũkũharĩrĩria maica marĩa megũka. Ndagakũmenyerera ũmũthĩ rĩ ndiragũteithia in the future. Ndigũtũra hande mũciari. Koguo no mũhaka ngo empower go equip. No ndagwĩka ũguo niĩ nĩ ndahĩtia. Koguo gũtũnia mwana ti wega. Nĩkĩo kuona ciana ciract out. Miaka ya tene mwana angĩehirie kana anyitwo no Uturika o wothe wakoragwo arĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ o wothe kũrũnga mwana ũcio na rũcamio, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ matukũ-inĩ maya. Nĩmba ya mami angĩanyonire ngĩkondo nĩ aninga na ũkerere mami na hũrwo rĩngĩ ũmũthegeria. Leo nĩ kesi ũgũthiĩ nginya igoti-inĩ. Koguo niĩ ngwĩrorera mwana wa nĩmba yakwa akĩruma ũngĩ kana akĩiya kana gĩkoria tondũ ndirenda njĩrwo nĩ ndonera mwana wene. Thina ũyũ no ũcũngĩrĩirio nĩ watho wa kũgiria kĩboko mathukuru-inĩ kũrĩa arutani manyitaga itemi inene harĩ kũrũnga mĩtugo ya mwana na kĩboko, naguo mũingĩ ũkĩruta woni wao harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana marĩ mũciĩ kana marĩ thukuru. Ona kũngĩra hakwa wakwa no amũragwo akahũrwo no ti gũkĩhũra kũmi street rĩ mũno akene mũno. Harĩa twatereire makinya nĩ kwagaga kwarĩria ciana. Nowadays twĩrĩ aciari nĩ twagĩire mĩhang'o mĩingĩ tukihanga gwetha mbia tukiriganirwo ni ciana. Responsibility ciothe rĩ citigĩirwo meidi na aruti a wĩra. Ona gũtuĩka matukũ tũrĩ ukinyaniria kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũkũrĩte na njĩra nene, ataaramu matiganĩte nĩ morĩtie aciari magakoragwo na ũigĩrĩrĩki harĩ kũmenya nĩkĩ mwana areka, kwĩrorera ona kana gũthikĩrĩria nenda-ini cia ukinyaniria gĩtanaita na ndumo. Kwĩragwo njũgũma njega yumaga o ikũrĩro na mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ o mũnini. Tini ndaugire ũũ hamu nĩ Gĩkũyũ waugire ũũ, na wĩho rĩ ta mũciari kũringana na ũrĩa ũkũrera mwana waku nĩguo gũgũtuithania agakorwo arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ matukũ-inĩ ma na hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Maina wa Mwangi.